Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani arogocwo. Karibu sana mpendwa na msikilizaji wa Pacific Waves Television and Radio. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũmĩrĩria mũno rĩrĩa ũrahota kũingĩra mĩtambo-inĩ ĩno, tũkarathimwo twĩ hamwe na ona kũgĩa na ihinda rĩu rĩega ũguo rĩa kũnyitanĩra na ithuĩ kĩgoco. Na rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrakũrehere, marĩtwa nĩ ndungata ya Ngai Rev.Anthony Thuita kuma CFF Kent gũkũ Washington USA. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka he, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na no wega ũnyite mũndũ ũngĩ ũgeni tũkĩigua kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoe. Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho, twanenehia rĩtwa rĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe rĩngĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno mwathani ya Pacific Waves. Nĩ wega nĩ tondũ Jehova wa mũndũ ũrĩa wothe hotete kũnyitanĩra na ithuĩ, ona nĩgetha igue ndũmĩrĩri ĩno mwathani, na mũrathime Ngai na ona waranĩrie na ithuĩ hamwe. Mũrathime no mwĩke wega, na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ihinda rĩrĩ. Ũthera Ngai ngeria kiugo gĩaku tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda kũheana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa he kĩmenyithia kĩa wega waku. Amen. Nginyĩria kĩmenyithia kĩa wega waku Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Na ngĩaria rũgano ũhoro ũyũ ngwaria rũgano rwa ndungata ya Ngai Aaron na rĩrĩa Israeli manegenaga nĩ tondũ wa ũtungata wa Aaron, na Ngai akĩenda kuonania ngũrani gatagatĩ-inĩ ka Aaron na mbarĩ ya Israeli, na akĩenda kuonania atĩ we mwene nĩ wathurĩte Aaron, na akĩenda kuonania hinya wake na njĩra ya mwanya mũno, na akĩenda ona gũkinya inegene rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ wa kambĩ ya Israeli mũico. Ngai ndendete inegene, kunung'unika kwa Kiswahili, na inegene rĩtũmaga andũ mage breakthrough ya mũtũrĩre. Noguo nĩguo mbarĩ ya Israeli yahanire, na Ngai akiuga nĩgetha ndikamũnine na marakara rĩ, agĩta Musa akĩmwĩra eke ũndũ ndenda gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ethĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe 12, o mũhĩrĩga ũgĩe na mũrũgamĩrĩri wake, na o thĩinĩ wa mũhĩrĩga anengerwo rũthanju na andĩke rĩtwa rĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũhĩrĩga ũcio. Na agĩcoka akĩmwĩra thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi wandĩke rĩtwa rĩa Harũni, tondũ nĩ warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ndeka ũguo rĩ, kana weka ũguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ gũtũma inegene rĩkinye mũico. Mũtũrĩre-inĩ gũkoragwo na inegene mĩthemba mĩingĩ. Inegene rĩa kuma family-inĩ ya in-laws, inegene rĩa kuma kũrĩa aciari angĩ, inegene rĩa kuma arata-inĩ, ona inegene rĩa wĩra-inĩ kũrĩa ũkoragwo ũgeragia kũruta wĩra na wĩhokeku, ũgeragia kũruta wĩra na wendo mũingĩ, ũgeragia gwĩka ũrĩa wendagwo wĩke wĩra-inĩ, ũtarĩ na ũcuke thĩinĩ wa ngoro, no ũiguaga tũmaũndũ tũrario kana tũrakũingĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai akũhe nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku, nĩgetha andũ arĩa makoretwo makĩnjũkĩra mamenye nĩ ũndirikanĩte na ũkanyamarũra maũndũ marĩa ũgereire ma ruo, marĩa ũiguĩte, marĩa warĩtio igũrũ rĩamo magũgũkĩrĩra. Ngai akũhe ũndũ ũmwe tu wa kuonania nĩ akũririkanĩte na agakũrũgamia rĩngĩ, na agakũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 17, ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aria na ciana cia Israeli ũciĩtie thanju, wĩtie atongoria othe o ta ũrĩa nyũmba cia maithe ma ciana cia icio cia Israeli itariĩ. Nacio nĩ thanju 12, na ruo rũthanju o rũthanju ũrwandĩke rĩtwa rĩa mwene. Na rĩrĩ, rũthanju rwa Lawi ũrwandĩke rĩtwa rĩa Harũni, nĩ gũkorwo gũkagĩa rũthanju o rũmwe rũkonie mũtongoria o wothe wa nyũmba cia maithe ma ciana cia Israeli. Nacio thanju icio ũcige hema-inĩ ya gũtũnganwo mbere ya ithandũkũ rĩa ũira, harĩa tũtũnganaga nawe. Na nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ,
ti mundu uria ngathura ri amen mundu uria ngathura Ngai witu ni athuraga mundu thiini wa family imwe Ngai witu ni athuraga mundu gatagati-ini kaingi Ngai akiuga mundu uria ngathura ni kaba guthurwo ni Ngai ugataya Ngai yau ile thiini wa Zaburi 16 Daudi kura imwe ya Ngai ni njiganu amen unjaturiire ithaka kundu kuria kwega ritwa ria Ngai rirogoco Ngai angiguthura gutire mundu ungihota kuukirira undu ucio gutire mundu ungihota kurwa naguo agithura akiuga ruthanju ruria ngathura kana mundu uria ngathura amen hivyo ndivyo Biblia inasema niguo gakinya ati mundu uria ngathura ri ruthanju rwake niruo rugathundura uguo niguo nganina mateta macio ma ciana cia Isiraeli o macio magutetagira Musa agikiariria ciana cia Isiraeli na watongoria othe makimunengera o thanju 12 o munene ruthanju rumwe o ta uria nyumba cia maithe mao cietarie na ruthanju rwa Harun rugikorwo ruri o hamwe na thanju icio ciao nake Musa agikiiga thanju icio mbere ya Jehova kuu hema-ini ya wĩira thiini na wikinya atiriri ati muthenya uyu ungi ni kwenda wigue hau the following day muthenya uyu ungi uhotani wonekanire the following day nikyo he mundu etarire uhotani wa naihenya ni uririte miaka mingi ni wiguite ruo miaka mingi ni waritio ciaku miaka mingi ringi ni tondu ndukoretwo ugite mwana na ni iguaga mĩario ĩrĩa yaragio mĩritũ no Ngai witũ no akugarũre rũgano rwaku no tukumwe one night of divine experience God can change your story kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati gwikinya atiriri uhoro wa magegania na gwikinya atiriri muhari wa 8 that is Numbers 17 ati muthenya uyu ungi Musa akiroka gutonya hema-ini ya wĩira ri na atiriri ruthanju rwa Harun o rũu rukonia nyũmba ya Lawi rugikorwo ruthundurite na rukaruta kiro ruthanju a dry Lord ruthanju rumu amen ndio situation ya kwihana atia mitigire Ngai minengere Ngai jayugire mundehere amen haria tutunganaga nawe mundehere thanju icio mucitigi o gwihana no ni gwikira ngurani Ngai witu ni Ngai wikiraga ngurani gatagati-ini ka andu ake muthenya mwe Ngai augire rungekira ngurani gatagati-ini ga inyui bare Israeli na Misiri Ngai witu no eke uguo muthenya wa umuthi maundu maria ukoretwo ukigwa mahana inegene magatuma wage hinya magatuma urwo ni hinya magatuma hinyiririke ngoro magatuma ngoro yaku igie na ruo Ngai witu no atume maundu macio makinye mwico muthenya wa umuthi na Biblia ikauga atiriri ati muthenya uyu ungi Musa akiroka gutonya hema-ini ya wĩira ri atiriri ruthanju rwa Haruni o rukonia nyũmba ya Lawi rugikorwo ruthundurite rukaruta kiro na rugaciara matunda meru metagwo ndothi ni almonds utuko umwe rurathundukire ruraruta kiro na ruraciara matunda mukira no itingite hwaini wa umuthi na rucino rwa umuthi utuko umwe wa maundu gucenjia ruthanju rurakoragwo ruri wa kawaida mundu aina muturire wa kawaida mundu uikaine ni wa kawaida ruthanju ruikaine no ruthanju no tuko umwe ni rwathundura mathagu ni rwathundura one night o ruthanju rwathundura rwaruta kiro utuko umwe no maundu maya marekeka ndirahoya Ngai ucio ugaruraga maundu na ihenya oke eonanie amen na kiugo gikauga atiriri na Musa akiumia thanju icio ciothe nja agiciruta hau mbere ya Jehova agicitwarira ciana cia Isiraeli nacio igicirora ugwiciria andu aya maiguire atia ugwiciria bare ya Isiraeli yamakirie atia yacuthiria ruthanju rwa Harun ndirahoya Ngai agwikira giko give me a sign kiugaga these miracles signs and wonders shall follow them that believe wewe mwitikia reke maundu maya Ngai ariti iguru riake na iguru ria hoti wake thiini wa kiugo giake magukinyirio nawe muthenya wa umuthi maandiko makauga atiriri magicirora o mundu akiara ruthanju rwake ureciria moyaga thanju mahana atia mitwe yao inamite macutheria ruthanju rwa Harun mona ngurani iria iho makona uyu ti undu tungirwa naguo amen nake Jehova agikira Musa atiriri cokia ruthanju rwa Harun uruire mbere ithanduku ria wĩira rutureho nginya position ya ruthanju rũu igicenjio kuria andu Ngai agucenjeria position amen vile wamekujua vile wamekuzoea
makore ma uria mutore waku ni mucenjie. Amen. Rutore hau nigetha rutuike kimenyithia hari andu aya aremu niguo unine mateta mao maria mandetagira nigetha matigakue. Ngai akiuga undu ucio niguo gutuma tu mateta mao makinye mwisho nigetha matigakue. Uguo niguo Musa ekire o ta uria Jehova amwirire eke. Uguo niguo ekire. Kwa hilo mothe Ngai witu ni agututirira githithi na ni agukiria inegene. Manunguniko ambao umekuwa ukisikia katika jamii yako, kelele. In fact Thaburi yugaga Psalms 118, wenwe uhonoketie na mahiurania makirindi niwe uninire inegene. Ngai ni aninaga inegene muturire-ini wa mundu. Inegene ringi ciugo nyingi ciaragio, maundu maingi wiguaga na kuu makiario, andu makimaria iguru riaku. Amen. Andu makimaria iguru ria muturire waku na family yaku, andu makiwaria iguru ria ministry yaku, we uninire inegene. In fact yaruga ni uhonoketie thini wa Psalms 18:43 na mahiurania ma kirindi. Reke nguthomere weri ni uhonoketie hari mahiurania ma kirindi. We muhiurie mundu wa Ngai ni ugereire maundu makakuiguithia ruo, Ngai no akuhonokie muthenya wa muthi. Ni uhonoketie hari mahiurania ma kirindi, unduite mutongoria wa nduriri rurukaika tuire ndero wiri ni rukandungatira. Ngai agagutumira andu foreigners shall give you their wealth. Ngai agakuhingura mirango utari weciria no hinguke, agakuhe connection unique thini wa family o yanyu. Ukona uyu guko ni guko kwa Ngai kukite muturire-ini wakwa. Ngai agakuruta inagana-ini mahiurania-ini macio ma kirindi. Ritwa Ngai rogocwo. O riria maigua ngumo yakwa ri makagwata kunjathikira, andu acio akungiri ni kwiyihia mareyihagia hari nie. Ageni acio no kuhinyara makahinyara na moke makirina moimite kuria mehingiire. In their hideouts they will come out. Ni tondu Ngai witu ni aroka eonanie na njira ya mwanya. Thini wa Thaburi 86 and verse 17 Biblia inasema nipe ishara nikikionereria. Amen. Usiku wa leo na siku hii Mungu akupe ishara. Ni wafatara sign. Mwaka huu ni wafatara sign. A sign of God's goodness. The Lord has remembered you. The Lord has comforted you. Wewe unahitaji kufarijiwa kwa ile mambo umepitia. Mungu inahitaji akupe wimbo mpya. Neno linasema hivi. Zaburi 86 and verse 17. Nyonia kimenyithia kia wega waku. Eyo neo ndumirite yo muthi. Nyonia kimenyithia. Ngai akiheana kimenyithia hai muhiriga wa Harun. Akiheana kimenyithia kuri ndungata yake. O acio andu bari wake a Israeli makiatha nju cia gutire waragirio ngi. Tondu nimonaga ona tutingigeria kuringithania uria Jehova ekite hari muhiriga wa Harun na ithui. Inegene riu rigikinya mwisho. Ndiu ni inegene ririku iguite. Ndiu ni maundu mariku magukorete magaguturia ngoro, magatuma urwo ni hinya. Mwathani ni areka undu mweru muthenya wa muthi. Arauga kinyonie kimenyithia kia wega waku niguo aria mathuire makione maconoke ni gukorwo we Jehova ri ni undeithitie na kunyamarura ukanyamarura. Oh God, you have helped me and comforted me. May you be comforted tonight in Jesus name. Wewe umepitia mauchungu, wewe umepitia maumivu, Bwana akakufariji siku hii ya leo. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Uguo niguo gwekikire muturire-ini wa Yusufu riria Ngai amuririkanire. Ona endetio ni ariu nyina makamwagira kiende. Ngai agituma kiugo kia Ngai kiugaga Ngai agita ng'aragu. Amen. Nigetha aririkane mundu wake, nigetha atemere njira mundu wake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Wacha nikusomee. Amen. Na riria etire ng'aragu ri Ngai akiririkana mundu wake uyu gwitwo Yusufu, akimuhe muturire mweru, akimuhe destiny njeru, na ritwa riake rigicenjia agituika munene. Amen. Agituika wa gwathaga ariu a nyina. Jina la Bwana libarikiwe kwa sababu Mungu alimkumbuka. Thaburi 105. Amen. Na ni Ngai witu ni aguturathima tukirikia. Kiugo kirauga atiriri,
ningere verse 16 105 agitira bũrũri ng'aragu nĩgetha aririkane mũndũ wake akinina mwĩhoko wothe wa irio bũrũri mũgima ũkĩgerera situation nĩgetha Yusufu aririkano aheo kĩmenyithia na na nĩatũmĩte mũndũ ambe athiĩ mbere yao ũguo Yusufu nĩ gũtũmwo ona mũndũ makĩhanĩka marĩa mahanĩkaga it was a man sent before them Yusufu wakĩendio agĩtuĩka ngombo magũrũ make magĩtũra na bengo mohetwo na bengo magĩturio na bengo ngoro yake ĩgĩkĩohanio na igera amen magũrũ make marĩ mohe kwahoteka wĩ muohe o nginya uge wa Ngai ũgĩkinyĩrĩra kĩranĩro kĩa Jehova nĩ kũroria kĩamũroragia mũthamaki agĩcoka agĩtũmana akĩmuohorithia mũnene ũcio wa irĩndĩ nĩ akĩmwerekeire agĩcoka akĩmũtua wa gwathaga mũciĩ wake Yusufu agĩtuĩka mũnene akĩheo kĩmenyithia kĩa wega wa Ngai mwathani arocemania nawe akũhe kĩmenyithia ona ihinda rĩrĩ tũrĩ na nĩ ũkũmũgoca na ũmũtĩe Ngai akũrathime. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Pacific Waves TV. Pacific Waves TV.